Dependent power producers ni ogethina kinene no reke twabe tugeithanie na Winnie nigetha tumenye uria turaga ndagika ici ta ithano gwa betu atucorera gabica kega kora tuikaire muthe tukwaria ciegie gukura guo tonga wa bururi. Winnie, yes Jeff, we mwega rucine? ndi mwega muno, ndikurokia wega uhoro waku. Yes, dina uru tutikire haha na mutumia uyu wa kuria Naikuru Nyeri Kiambu. Mode ndungituhota turi ingi women power na ni gwomererio roguo wakaheti wakairitu tirio ndungi witamburukie wega nigetha tukiambirira tabarira itu. Njitagwo Winnie Wanjiru wa Kimotho na Njoroge. Kimotho niwe dad, Njoroge niwe mzee wa nyumba na ngoragwo ndi mutaaramu wa magoti. I've done that kwina miaka 10 na kindu ngitamburukie wega ndikite wira ucio miaka 11 na kwa ihinda riri ngikoragwo kuriogo multi choice ni kod ma advice aga uhoro wake wa magoti na itana thi multi choice ni ndutite wira ihinda iraihu muno na consultancy firms nyingi koguo ngirugama ngiaria uhoro wa magoti na uhoro wa economy no njuge ndina wina wigiririki riu ri na bere daya muno ri tabo turorere kana hi tabo twire utonga witu niguo tuiguaga tukirwo ni GDP urugameire gikiro kiriko mathire maria tukombete namo ni mariku nigetha tucoke turore horo wigie circulation ya besha. Thank you. Thaisi GDP turi na nyambe ndaurire muthikiriria na njira igwete ndimwire GDP ni kuga atia ndimitamburukie ritwa riu na githungu ni gross domestic product no ukirora GDP ri uroraga atiriri besha iria ihuthiritwo ni andu a Kenya wongerere besha iria cikiritwo thiini wa economy niyo yitagwo investment na kimoni urore thirikari irahuthira besha cigana uciongerere na kategori ya mwishere kuongerera ri ni kuga atiriri tutwarite indo cigana nja na turehete cigana ucieke wongerere no rutithanie no wanyita nigetha riu wongerere he ikiro iriku icio ingituma nacio nigetha umenye GDP turia eigana tweka mathabu macio mothe mbeca iria thirikari nacio iria nie nawe tuguraga indo economy itu ina trillion 17 trillion as at December 2024 Eo ni utonga wa bururi wothe ni trillion 10 na mugwanja koguo na hihi tungikiuga ni gukomba ri mbeca iria irathiururuka ni 17 tutamburukie horo wa mathiri na quote Gladys Boss Sholei mheshimiwa uria tumui aigiria atiriri ebunge-ini thiri uria twinaguo tha ici gukinya February 2025 yari trillion 11 gaturumo 11.2 trillion ni kuga atiriri gicunji kiu ungikioya wega kiroka gicunji kia 65.7 65.7% ya GDP inaito icio ni indo iria ithuothe twikite atia tuhoete kumana na kou uguo either guku Kenya kana na kou uguo mabururi manja itathire uguo ngikirora mbeca iria tutigitio ngikamathabu kuma hau ri ni kuga atiriri turiagure no tutirakianirira muno uguo niguo kuhana no ngirora 2022 na ni wega tukaugaga before tukikinyete haha uguo ri utonga hindi yo twahoete trillion 8 uguo ngina haha ni tuongereire trillion cigana ithatu kiuria hari hindi turigite gucenjerio besha ni President President Uhuru Kenyatta kundu gwetagwo Narok na gugituika ni kwarekererio besha ni ciarekererio cindu ta ciringi milioni 200 me kindu 224 if I'm not wrong na igikirekererio kuria turi ciarekererio kuria turi ri igige circulate as it is andu marauga atiriri na niguo turaragia na weira matire mbia niguo matirendia kindu matirona kindu na wandu aria manerekana me thirikari-ini ri kuratuika maroya ikahithwo ma container-ini igatwarwo mabururi-ini ma nanja tondu we niwe wi maundu maya ari tatwire mbia iria twarekereirio ni mbia cigana ci circulation na niki kurathi tondu muratwira economy ni rirakura niguo turerirwo ni president na agatariria ni tukurite ati na gikiro kinene muno no mu Kenya wa kawaida gukaya no arakaya acio twahura uria wi thoko nginya uria turite wira gutire mundu uikarite gwakauga ati ni ihinda riega nginya ria wonjori
reke tuthathaure tugie atiriri gugikinyia hindi yo tweragwo ni mugathe August 2022 mbeca iria twari nacio na mbeca tutitaraga iria ci bengi na tutitaraga iria ci Central Bank cita investment on ndikoragwo ngina na indo tuigite citagwo reserve karia tuigagira taragwo iria irathiururuka Kenya iria ci hard cash iria irutetwo ci hard cash mbeca icio igitarwo ri gugikinya August 2022 ri twari na bilioni 333.8 turuma inyanya 333.8 billion 338 billion 333 billion 0.8 billion okay gukikinya August 2020 no they siturawe ri as at December 2024 mbeca iria cia circulated ri ciari 292.8 billion 2.8 billion koguo ni gukuga atiriri mbeca iria irathiururuka ni ciambete cigeka atia cikanyiha na nigetha tuthi twiyuria atiriri inyihite niki nigetha uraigwa muikari ucio winyiri na wi kuria kungi ni arauga atiriri na ndakena muno by the way nyambe njuge aikari acio a Kenya thiku ici ni tuyukiriirie titoria twari haha guo toigaga 2022 andu matiramenya uhoro wa magoti ni waigwa ni maraiga tutirahota ni undu wa magoti ni ndaigwa sentiments na ni cieka atia ni ciangenia muno makiria tukirora niki gitumite ri ungirora domestic debt ni thiete iguru muno domestic debt ni kuga atiriri thirikari ni hoete muno kuma kuri andu a Kenya nigethe hote gwika miradi yao hindi yo ya August 2022 ri debt ito yari 30.8 no thaisi ungimirora ri ni inenehete igakinya kindu 35% ni kuga atiriri thirikari ni hoete gicunje kinenanene muno kuma kuri andu ni mbeca cia iraruta wira ni citu igeka atia ikanyiha. Number 2 ni tuongereirwo magoti na njira nene muno koguo mbeca iria wajirwo akoragwo nacio ri cikaingi haha nini agathia agathondekithia njwiri na akahota kugura nyanya nyingi ri ni ciamba cieka atia cianyiha koguo angikorwo wajirwo naga 100 rimwe ri riu thai ciaro na 48 mbeca icio ni hairathie ciracoka ciothe gwithirika cie caini cie maundu macio mangi mothe cie na thirikari itire economy-ini undu ucio ungi ungithikiriria uria mu Kenya arauga ni marauga mbeca ciekuo no matirona wira uria iraruta koguo mbeca ni tura complain muno uhoro wa corruption na ni gwenda gukut Transparency International ni a civic group maraugiria atiriri corruption index ya Kenya ri 32% ni kuga atiriri mu Kenya ri ndari na confidence na andu aria maraturutira wira maraiga mbeca nyingi nicio cireka atia ciraiywo na ukirora 32% ri ugithiga na rimwe ri ithe tutirakiuga kuma 0 ngina igana rimwe igana rimwe ni haria a public mena kana muingi ina confidence ati hatire mbeca ireka atia iraiywo koguo twi 32% raiga atiriri in fact a Kenya maraiga gicunji kinene nikio kireka atia koguo ri turauga atiriri kwena mbeca no a Kenya matire nacio cie mihuko-ini minini ya andu aria maikarire ite na niyo mareka atia maretahiria no corruption ni tukoretwo tukiwona yo horo riu wa gap gatagati ka uria uri na uria utari ni tondu riu gwata hindi ria turaria uhoro wa economy gukurari uhoro wigi maine na muingi tondu andu aria aingi riu ni acio methi aya uratinirio wajiro eko ni wathiaga ukagura tuindo makiria ni kuga riu nginya kuri uraguraga ni gwathie thi na cio mbeca iria in circulation igatika ni cianyiha niki tureka bururi witu riria twatuika ati atano aria me iguru manyita mbia mathie magura manyumba mabururi ma nanja na metongia wene no the majority ya a Kenya ona matingia afford meals ithatu ina day. Thank you Nyox na nigwenda kuga atiriri riria tukaga guku guo thiri tugaga uria mwandikiri akihinyiririo tutikaga atia tutinegenaga tugaga hinyiririo biu tondu niwe wina wina mbia wina mushahara kana we dynasty na mojohere ni kuga kiugo kiriku ni kuga kiugo kiu no oma na kihoto ni tati atiriri riria mundu uyu mbeca ciake cianyihari purchasing power ni athie thi wanyita mbeca ici ciatwarwo ciathie tumuhuko tunini twa individuals anini ri mundu uria aria niyo matonga andu ikumi aya maima haha thiri mathie na mbere na gwika atia na kwaga na guthina gukuhe example na the National Housing Project irathie na mbere nie nawe ni turarengo magoti to turiandike tukarengo affordable housing levy nigetha njuke hau uguo he kiuria kiria Nyox a raise
Ndarengwo national affordable housing levy ri nie ndiragura nyumba na mbeca iriko icio na icio ni mbeca cia magoti koguo ciathiĩ ku gwĩthirikari no Wanjirũ ndarĩ na gwake araikara nyũmba ya gũkombora niĩ na hasla kana niĩ na mami ũrĩa witũ wendagia nyanya tũtirĩ no tiganu ngĩkombora nake nĩ areka atĩa no niĩ he mbeca ciakwa cirutirwo citwarwo harĩa ciake nyũmba nĩgetha mami witũ one one nyũmba no manake hotanĩte atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ndangĩhota gwĩka atĩa kũgũra ngũroraga ngona thaa ici na ihaha ũguo Kenya National Bureau of Statistics makiuga consumer price index rĩrĩa maraririizire report iria mariricaga maraigire nyũmba ya rumu 2 bedroom 2 cost yayo nĩ 14,000 he mũndũ ũrarutwo mbeca icio 14,000 thĩinĩ wa affordable housing levy na nĩ ararĩha nyũmba gwake no mũico ndakona nyũmba ĩrĩkũ ndakona nyũmba ĩno na nĩgetha mami witũ ũrĩa wĩ harĩa thoko ahote kũgũra nyũmba ĩno no mũhaka arute mbeca ta kĩndũ 5,000 o mweri no na ndangĩhota tondũ ndarĩ na cia gwĩka atĩa rĩrĩa tuoya mbeca ici na overtax andũ na twanyihia mbeca iria ira circulate economy tuongagĩrĩra andũ arĩa tonga tukamatua 10 tukamaruta kuma 200 tukamatua 10 na wale me harĩa ũguo thĩrĩ arĩa matarĩ kĩndũ makoka atĩa makongerereka tugatuĩkaga ithuothe tũrĩturagia ndu kũrĩ mũnene ũrĩa wĩna mbeca nĩgetha agatũheaga gĩa gwĩka atĩa nĩgetha oka kambĩini agatũhe magana maigana na nĩgetha tume hau no mũhaka tuoe hinya witũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩcenjia maũndũ maya mothe na tũtaũkwo nĩgetha tarũ ũguo finance bill yoko ũkamenya nĩ ha ĩrakũhinyĩrĩria na ĩkũhinyĩrĩria Wanjirũ nĩ arutirwo magoti ma SHA no Wanjirũ no arĩthiĩ gĩtithia gwĩka harambĩ ya mũndũ ũremirwo kũrĩha thibitarĩ tũgeke atĩa no Wanjirũ nĩwe ũhũrirwo magoti ndarĩ na mbeca iria angĩahotire gwĩka atĩa ũguo nĩguo tũreka economy nĩ thaa 2 na ndagĩka 33 twĩna Winnie wa Kĩmotho akoragwo agĩtarana maũndũ megiĩ magoti karawe hau stand by tũgĩcokereria wĩikare hau no nĩ ngwenda tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kũrĩ Equity Bank tumenye ũrĩa maũndũ maikaire nyokabi rĩu mũrĩmi ona tũkĩaragia cia economy no nginya tũkũhanda no nginya tũkũbatara rũcio rwitũ rwagĩre na nĩkĩo ithuĩ tũrenda gũgũtwara kũrĩa kwa Equity Bank na tũrakwĩra mvua imefika nĩ ũhoro mwega nĩ wa gũkũngũio nĩ tondũ tũtingĩhũta tũtingĩrarĩra no tũkũhanda kĩangĩkorwo mĩgũnda itũ ikarĩte ũguo tũrerwo nĩ Winnie atĩ tũrengirwo magoti nginya gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere mũgũnda wĩho nĩ mũharĩrĩrie tũkũhanda kĩ rĩu twambia kwaria ũhoro wa bataraitha twaria ũhoro wa mbolea twaria ũhoro wa ndawa cia kũhũra mbegũ cia kũhanda matangi ma maĩ rĩu we mũrĩmi tiga kũmaka nĩ tondũ rĩrĩa tũrenda kũhanda mbembe mboco kabici matunda rĩu ũrabatara gũtuĩka atĩ ũgakorwo nĩ nyeni wakorwo nĩ thageti wakorwo nĩ terere tũcoka tũkendia thibinici brokoli indo ici ciothe rĩu nĩ wega ũmenye atĩ Equity Bank wanakusupporta na ũrasupportwo na njĩra ĩrĩkũ maragũsupport na njĩra ya gũtuĩka atĩ nĩ marakũhe karũni karĩa ũtararĩha na mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ tũkũria Winnie rũni kwa ihinda rĩrĩ rũkinyĩtie thĩinĩ wa mabengi no ririkane waringithania na rũto rũu nĩ rwa mũrĩmi marũmbĩte kĩũmbe nĩgetha mũrĩmi ndakae kũhũma na atuĩke nĩ agũra mbegũ na irio iria arabatara cia ũrĩmi nĩkĩo tũrakwenda ndũkae kũhĩtũkwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũhanda atĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ ũrabatara o kũhihinya *247*6# tũcokere nĩ *247*6# ona kana uthie kuria kwa Equity Line ona kana Equity Mobile App ona we utuike ni wahinya kana select borrow wa shagura gukomba nikuo tugaga boro ucoke utuike ati we ni warumirira maundu maria warwo ni ukuheo ngombo neno twakwira ni ukuheo nginyagia muigana wa mbeca 10,000 kuma kuria kwa Equity na time imagine account ni yaku we ukurelax ni tondu ciguikio au ndukubatara guthi kwa line ndukubatara gutindo gitengera no ririkana interest rates cio ciethe muno ni tondu ni 1.8 ta hoya komba maita maingĩ ũrakomba ũkĩrĩhaga nĩguo ona rũni rwa kurathie rwambatĩte no gatuĩka atĩ rĩu we nĩ ũkũhota kũrĩha kahora ndũratengerio na nĩkĩo tũrakwĩra gũtirĩ na marĩhi mahithanie na mkopo wa Equity nĩ clean deal tũrakwĩra rĩu ũrĩa tũrabatara no kũhinya *247*6# ũcoke ũtuĩke no wathiĩ kũrĩa Equity line-inĩ yaku ona kana app-inĩ ya Equity ũcagũre boro no ũcoke ũtuĩke atĩ we nĩ weterera mbeca ciaku ũthiĩ ũkarĩme tũrauga nĩ msimu wa kupanda na Equity
Equity. We murimi wa bebe Green Life mena dawa gwitwo Governor 580 SE. Governor 580 SE irimagira bebe ihanditwo cietheri riria cina ukuru wa wiki 2 kana wiki 3. Governor ithatagia ria mithemba yothe gutigirira bebe ciaku citiracida na irio uguo cigakuhe magetha maria magiriire. Governor 580 SE ithimagwo githimi gia 250 ml kwirita 20 cia mai. Ndugetikire bebe irio ni kigunyo kana Goga Fall Armyworm ni undu Green Life mena dawa ya kuraga kigunyo giki hamwe na matubi makio. Dawa igwitwo Benzoron 110 ME. Benzoron 110 ME ihoragwo bebe maita meri riria cina wiki 3 na riria cina uraihu wa maru. Benzoron ithimagwo githimi gia 2.5 ml ginya 5 ml kuri mai marita 20. Tukania Benzoron na fori ya mathangu igetwo Lavender Toto iria thimagwo 20 ml hari 20 liters ya mai. Hura 3 ml cia Integra riria kuhuhira niguo kunyitirira dawa. Benzoron 110 ME ni tukanagio na Lavender na Integra hari bobo emwe. No hura thimo kuri ataramu a Green Life kama gwakoragwo ari haha 0742512369 kana 0742512107. Uguo niguo gwikaire muthikiriria reke twabe tuikirie na tugicokereria tuke tuthi na Bernadette Tito na mundu ugwitwo Winnie. Kwero atia? Na huru. Witagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwana uriku wa Kenya. Ikuru kodo gwetagwo Barnabas. Barnabas ni Naikuru. Kuu wikaga atia? Ndutaga wira na county. Urutaga na county ya Naikuru. Yes. Ni uri waria kindu guku kware mbeca? Ayo na tithera na nduraga hakiragia Jesu. Umuthi nginya ndathie mitharoci ni ndamba ndahoya. Ehe. Wahoya ri nake Ngai ti mundu. Ai madakwira Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio ni nyoka fu wakwanyu Naikuru he uigwe. Anthony. Ngai, hello. Good morning. Good morning mama. Wakigwika wi mukenu muno nake Ngai ni aigua muthi agukenie makiria. Ai ona nguthikagiria ri ndino kumuthikiriria ngumuthikagiriria. Ni tweigua gwaku nyumba. Imagine. Riu we wi muhotani. Thank you. No kigethene kuma gwitaga ritwa ria kunani atia? Kunani majitaga Governor. Yes. Congratulations. Thank you. No gethene kure county ya Naikuru. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha ni njitikirie na gatelefoni BCLB license number 199. Airtel Smart Monthly Bundles njira njega ya kwamukira mbeca thimu-ini, kuigira data, SMS na marihi ma gutuma mbeca network-ini oro yothe na Airtel Money. Wina ciringi 1,500 tu uregira 60 GB na ndagika 900 cia kwaria network-ini ingi. Hura star 544 hash oro riu. Munene nituthie Raji. Nironire mbitika cia ira. Haiya, we ni utumire fairo. Nitucemanagia na maundu maingi o muthenya. No wira, no nginyagia urutwo. Steam Energy Drink ikoyaga hinya wa kurongoreria maundu maria ureka. Angikorwo ni wira uraruta, wetereire kwirorera mbitika, itia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink. Power up, game on. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro
nĩ twacokereria na tũgũthiĩ kũrĩa kwa Equity Bank nĩgetha marũmbũiye mũrĩmi kwenja marima ma maĩ, kũgũra matangi, ona indo icio ingĩ twerwo nĩ Nyokabi. Rĩu tũrenda ũrĩmi waku ũgacĩre, ndũgatigwo thutha hĩndĩ ya ũrĩmi. Nĩkĩ ũrabatara? Ũkwenda mĩberethi, ũkwenda matangi, ũkwenda mbegũ, ũkwenda bataraitha, kana nĩkĩ? Na Equity Bank maragĩkũhe support. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa mũrata ũrakũ-boost hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ mũno na gwataka-nyitĩrĩra kĩroto gĩaku. Mũrĩmi nĩ ihinda rĩa kũhanda, rĩu reke Equity Bank moke, nĩ tondũ marakwĩra mvua imefika na pia Equity imeland. Rĩu tũrenda gũkwĩra kũgerera njĩra ya *247*6# no ũtuĩke we nĩ wohorerwo njohero yaku ĩrĩa gũtuĩka atĩ wahũthĩra nĩ ũkũhota gũkagetha. Rĩu tũrakwĩra atĩ rĩrĩa mbura ĩraura ndũgatigwo atĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ gĩa kũhanda, nĩ ũkwenda indo itiganĩte. Rĩu kũrĩa kwa Equity Bank nĩ marakwĩra mena ũhoti wa gũkũnyitĩrĩra, na tamaka marakwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe ũrĩmi nĩ ũthiaga ũkaringa ihiga, wakorwo ũrĩmaga ng'ombe, nĩ ngũkũ, nĩ mbũri, nĩ waru, nĩ mboco, nĩ mbembe, kĩrĩa gĩothe ũrĩhaga kana ũrĩmaga nĩ kĩbataraga gũkorwo kĩna insurance, nĩ tondũ hĩndĩ ya gũtuĩka atĩ gĩtinagĩa magetha, ona kana nĩ kuo marĩra nĩ rĩa cenjia, kana wakorwo nĩ mahiũ maku nĩ magĩa na thĩna, nĩ yakua ĩkĩgĩa njaũ, ũgatuĩka atĩ we nĩ hathara ũratara. Aca, nĩ kũrĩ na Equity ĩrĩa ĩrakwĩra mena insurance ĩrĩa ĩgũgũteithĩrĩria nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ we ũrĩmi waku ndũnarũgama. Ndũkae kũmaka nĩ tondũ ũgũbatara kwaranĩria nao nĩgetha wĩrwo ũrĩa ũgũtuĩka atĩ we nĩ waheo insurance, na ta imagine ĩgakũnengereria 100% nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ ũrĩmi waku wagacĩra igana kwa igana. Nĩ wega tũkwĩre atĩ thiĩ rũhonge o ruothe rwa Equity Bank nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya cia insurance cover ĩno na ũtuĩke sorted. Tũrakwĩra Equity Insurance rĩu marakwĩra premium financing, Equity karibu member, we ndũkae kũmaka, na marakwĩra nginya karũni kao kwanja interest rate yao marakwĩra nĩ 1.8. Ulisikia wapi? Turauga nĩ msimu wa kupanda na Equity. Mũrĩmi wa mboco Green Life mena dawa ya kũrĩmĩra mboco citahandĩtwo na kĩndũ kĩngĩ ĩgwĩtwo Bentagran Top 240 EC. Bentagran 240 ĩrĩmagĩra mboco ciĩna mathangũ merĩ nginya matatũ gũtigĩrĩra ria rĩothe nĩ rĩahuka. Bentagran ĩthimagwo gĩthimi kĩa 50 ml maĩ-inĩ ma lita 20. Oho nĩguo kũrũa na ume thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũngĩ, tũgatũmĩra mĩmera kana tũkarĩmĩra mĩmera ta waru, nyanya, gĩtũngũrũ, kabici, mboco ona matunda. Green Life nĩ makũreheire Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ĩthimagwo gĩthimi gĩa 2.5 grams kũrĩ lita 20 cia maĩ. Tukania Billionaire 500 WP na fori ya mathangũ ĩgwĩtwo Lavender Toto ĩrĩa ĩthimagwo 20 ml harĩ lita 20 ya maĩ, ĩkĩrathi 3 ml cia Integra rĩrĩa ũkũhũra nĩguo kũnyitĩrĩra dawa. Billionaire 500 WP nĩ tukanagio na Lavender Toto na Integra harĩ bobo ĩmwe. Aranĩria na wataaramu a Green Life makũhe ndeto ici kama gwe haha 0742 512 369 gure 0742 512 107. Ikĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ, maya nĩmo tũgũkorwo tũharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina na andĩki aitũ a mohoro. No gũikara wĩ standby nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩmenyaga ũrĩa bũrũri witũ wĩikaire. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 14. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Aikari a taoni ya Ol Kalou gũtarĩria matanya mao rĩrĩ mũgathe Ruto araroka kwambĩrĩria icera rĩa Kenya Ndarwa. Mũingĩ na aikari a Nyeri na Murang'a gũthingata thirikari yarahũre tabarĩra iria ikwamĩte ya barabara cia Mau na makaya ma onjoria mũciĩ-inĩ wa Naikuru kumana na marĩhi ma igũrũ ma kũgata marũa ma biacara. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Twacokereria na Winnie na tũgĩcokagĩrĩria na Winnie harĩ na kĩũria ndĩreyũria.
Hirina murauga ati gutiri na mbia ri mabengi no faita marongerera ndiraroraga ngona ni megutuhe kindu 85 billion dividend mau ni mabengi commercial banks masako maria tukoragwo namo ri no besha namo maranirira yona makambuni maria meja tiganitira turigite kuigua andu mere haria kidogo maikirio guo ri how hena problem no na ginya tura tutulite kura gwa KQ41 yes na mara register billion profit yes haya the other thing ni horo wigie mbia iria turatumanira haha thimu-ini ndone tukinyetie trillion cigana cigukinyo 30 kindu ai kai mathabu maya kuragithia tia munene kana ithe turahitha beca ndi tondu nginya wini taru turainukaga tukarora na muhia na kuria ngari njeru na tikari na manyumba marakunuka gukunuka kana na ithe tukona problem twako ithe tutari beca kana hihi we matirevia atwira atiriri nyokabi mbia iria ciari in circulation iri ciari 333 billion Kenya shillings mbia iria ciekwo riu thaa ici iri ni 292.8 billion haya gatagati-ini gaicio hena 87 cia mabengi gatagati kau ni tumanire mbeca 37 cia M-Pesa na kuria kungi gatagati-ini kau sako ni cicianiriire gatagati-ini kau tauni ndina ngiri ta 4 haha kana 5 yo lucky eni ngi takiri iri na mbia nie na manio manogo ithirie kibau na kia mwana gwitu ri andu ndukagerie kwambia kwaria ciugo citari na ungai wini tareke twaririe mukenya urarigwo niki urageria riu gutariria to ni maga ku understand what are you telling us thina uria na no igwa Jeff araiga we national ithu na wetu tike mutire ucio niguo thina uria wike Kenya aria maracitwara ri ni aria mena cio na igakorwo cina andu ki anini mundu rahota kugura Range Rover ri ena milioni ciake 100 no uria wi haria ri araririo ni nyanya cia kibao na akaririo ni mutu waiga na rais mutu ni wongererekeire nditiguo koguo ri angikorwo we na nie ri mathina maitu matiekete atia matihanaine na matingikatia matingihanana nigatha njokie kiuria giaku ri tutanakinya he handu twari 2021 ni ngeo ya loan ru mundu ambe arie hake tweri twatiriri turiheagwo loan at 8% the base rate ya CBK plus 4% goka 12 igoka 12 koguo hindi yo CBK ige increase base rate yayo yuke 10% loan yo giaronire na 14% no thaiciri capping yo yari ho ni twekiri atia tweheririe koguo ri ingithie thaici bengiri thiaga ngaheo loan nago nagoro tondu bengi ni na wiyathi yakinyete ngina he andu angi mararihio 20 22 nangi taru ni thaici yakwa ndihaga na I think 18.75 bengi ria ni ndi ndihagio na 18.7 ni ndaumite 12 ngikinya 18.7 ndongererwo na cigana 6%. Koguo ni kuga atiriri angikorwo mundu arihaga 10,000 thaici urathi wakora ni ariha ngina 20 tondu ni ciekire atia na tutu tufi twariho thiini tugika atia kiongererwo turia twanga ni wekire ni manya makikuwa kuri arrangement fee ni kuri kituthe ni twekire atia ni kio bengi no besha maragia no kio profit yao ni gwika atia ni kuongerereka undu ucio ungi ungirora bengi wigithia wao munene ri moya besha cituri maigaga ku infrastructure bonds iria iheanagwo no ni thirikari Kenya ingi matire no hoti wa kugura bonds kana icio cira contribute ino tugire public domestic debt matire nayo koguo andu aria ingi maguraga ri makoragwo me insurance companies aria tunengerire mbeca citu matu insure gakari kana andu acio mundu ucio akoya mbeca etereire riria Nyox akagia kana Wanjiru akagia na kaundu mwirege ni kumurihari agakorwo ni acio njoririe mwena uriku mwena uyu ungi koguo gakora atiriri andu aya return thaici ya infrastructure bond ri 18% neguo niha uri raigua no uheo return on investment ya 18% na mundu ucio ire mbeca ciao citu ona ndari hathara ya thiri ona gikuhe interest rate ri iria nene bengi heanaga ni 10 kana 12 koguo we ni atigiro na iria ci nyanya ci iguru clean money koguo ni kwa bengi ciekaga atia cionagira mbeca na ungikirora mabengi maituri andu aria me shareholder bengi tio ingi riu waiga kana ka Range Rover na ni ndronire hena mundu wina DS new model ya Range Rover turanagie na njoroge wakwa atiriri aya mario kenyeria nie nawe na niguo tutukomire tukiraga inyanya matukoragwo bara no tareke turore uhoro wa ukombi witu ni tondu hindi turaikaraga tugeka matukorania andu aria kwanja maraturite CRB gugituika thirikari ni okora ni marutwo ona matiateithikire tondu wa mbere
makombete gukomba kuria mitambo-ini ni kwagire nginya tucira tuingi muno twa gukomba na makihuthia maundu na ndoni nginya mabengi riu ni tondu hihi wa the amount of money iracenjia moko haria gathimu-ini ka apu gathimu ka apu ni yongererekete nginya makahimbiria tugateithika angikorwo o Kenya ithu turakomba 1,000 800 500 5,000 na igatuika ati niguo mutugo witu ati ukaigua mundu umwe ni akombete app 7 he solution na ino neo economist matumagira hindi ciothe no thie urore mabũrũri maria mathiete na mbere nigetha economy ya bũrũri o wothe yoekeri no mũhaka mbeca iria Nyox enacio cia gũspend cikorwo nĩ nyingĩ mũndũ arathie gũkomba tondu hatire no ndũngĩ enaguo ndarĩ ciringi ona ĩmwe biacara yake ndĩracokia na kũrĩa hihi angĩona mbeca rĩ araciona na interest rate igũrũ mũndũ atũraga kũhũrithania mbeca nigetha niĩ nawe na mũkenya ũcio ũngĩ tũteithĩke no mũhaka thirikari ĩno ĩcirie ũhoro wa mikakati mĩega hau niho tukwaragia na Jeff tukauga atiriri tutire na economic policy njega irauga uria tugukũria economy itu tutigirire ati Nyox ri mbeca ciake iria arona nĩ njiganu tunyihie cost ya thitima nĩ tunyihie cost ya mutu nĩ tunyihie cost ya indo nĩ tunyihie ngina magoti ati nigetha ngina andu aria maroka go set up na tunyihie interest rate tondu Jeff rĩrĩa ũrahota gũthie kuoya bengi mbeca milioni 10 nĩ ũrahota gũthie kũiga kĩganda ũkandĩka andũ 20 no rĩu angĩkorwo Nyox harĩa ũrarĩ rĩu thaa ici ndũngĩhota kuoya loan gũkĩra kĩru gũkĩra hau rĩ nĩ amagaka bũrũri ũyũ nĩ amakaka iganda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ student aria twĩnao na andũ aria nyinyi twĩnao rĩ mena creativity igũrũ monaga mbeca ku matingiona neguo tondu ono giuka ri gutire na project njiganu tutire na maganda maiganu makuhe andu aya nini wira koguo hindi ciothe ri ithuothe economy itu no kunyiha ireka atia iranyiha no guthie irathie ithukite ni undu wa uria twagire mbeca haya uhoro uyu wa thitima ni tuguthomagira haha waigua ati Kenya twi 33 Uganda twi 22 Tanzania twi 11 irathie o reducete mabũrũri matatu ma East Africa ndio Southern Sudan meke na North Sudan hihi ishtaru thitima nicirongerekeire na to thitima nyokabi maguta ma ngari thitire 176 ona gasi riu ri ndio kana wiguira andu makiaria hau makiuga ru tugucoka gutumira maguta ma tawa na maumaga ati arita hakuhi ciringi hakuhi 170 something riu nayo issue ya thitima atia niä reke njuge tondu nä ngä koretwo ndä må taalamu ihinda iraihu na nä ndilete na ndikumagweta independent power producers IPP thina å rä a twä naguo må nene nä gå korwo thirikari ya Kenya igåraga power kuma kwä independent power producers no kiwango kiria marenderia thirikari ri ni kinini muno gukira kiria kirutagwo ni KenGen ugakora ati mbeca iria KenGen irenderia thirikari wati mweri ni very affordable na iria IPP irenderia thirikari ri ni twice the amount ugakora contract ici cia IPP ri tuge atiriri cinegotiatitwo na currency ya US dollar koguo hindi ciothe ikoragwo ni rabata kana ni reka atia ni kuga atiriri ithuothe hindi ciothe tuguraga thitima itu goro kuma kwi IPP no umana kihoto ni tati atiriri KenGen ina capability ugithigina kuria geothermal ri kuria gukoragwo kuria kumaga mwaki na thi kuria Hell's Gate andu aria mekunia ni KenGen nio marutaga thitima na no mahote gutwenderia thitima na bei ithi no nigetha Kenya Power kana riu tuge tuhote kuriha IPP na nigetha tukwenderie thitima ri no muhaka wetu kuongerere mbeca icio raruta ri ciganire cia kuriha ngina IPP tondu tenegotiatire na rate iguru hau niho thina uria wothe wa Kenya umite Tanzania ndaigua ni mahoyaga thitima guku kana nigeragira guku Ethiopia ri ona hari handu nio matwendagira kana nithu tumendagiria ithu ni twendagiria Uganda ni twendagiria Tanzania for a fact and for sure gina nigetha last mile hey we watu na last mile ya launchagwa muno ni mugathe Uhuru last mile yugaga atiriri o mundu agie thitima no ni yathire igikira ngina Uganda tumendagiria thitima nao ni matwendagiria nigetha riria gwitu kungigwa ri na ithu tugakorwo twina tutigagi kigati paralyze guothe kuri hindi tugakinya handu tugure thitima raithi tutikuona tondu ngirora IPP nyingi ri she fixed contract na term ni kuga atiriri twiranite turi kwendagiria thitima for the next 20 years
wanyita Yes. nä kuga atä rä rä ona må ndå å cio å ngä ngä enda gå ka rä contract ä yo kana amieherie rä Yes. Ndangĩhota. Yes. koguo rä ngina rä rä a thirikari ä karå gama yugie atä rä rä å yå yake ya expire tå tigwä ka atä no tå rakä rä na PS tå ramå ria atä rä rä wini angä korwo nä twarä na terms of engagement na nä twakinya handå gatagatä na nä tuona piå piå inyuä nä twarä na thä na harä a twekä ranä ngirimiti gå tirä na kawatho getä kagä ria gå tuä ka nä tondå nä tå raigua inyuä nä må ratå thurumu ta bå rå ri twä na right ya kuga wini we nä watå henirie no gä tå ia maiyo rä rä a ndora ä rambata igå rå ä karinga kå rä a ciringä rä å guo tiguo ithuä twaiguithanä irie na andå aitå nä maraherithä ka mauge onakorwo nä twaiguithania nä tå rä gå raga thitima kwanyu rä rä u ithuä na ithuä nä tå kwenda gå tuä ka tå kä ambanä rä ria rä ndora yarä nginya ciringi 80 90 igana rä u ä thiä te ä ragå tha igana rä a kå rä a 40 gå tirä å ndå kå ngä tuä ka meranä rä u tå ikare thä tå ratwä raga no gå thiä kå rorwo uhoro wa mari he clause metaga force majeure contract thĩinĩ wa contract clause ũngĩrora atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ gũterminate contract ĩyo he mbeca nyingĩ ngũrĩha na mau nĩmo mahĩtia marĩa mekĩkaga andũ arĩa mathiaga gũcaina contract icio ira matũ negotiataga rĩ contract ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩegemera mũno mwena wa IPP atĩ ũngiuga nĩ kũmĩnina rĩ ũkũrĩha IPP ũyũ mbeca nyingĩ iria thirikari ĩtarĩ nayo kwa ihinda rĩrĩkũ koguo rĩ kaba twambe tũikare na thĩna ũyũ nginya rĩrĩa ĩcokie kĩrĩa thĩ the prices riu thina nĩ tatĩ nĩ twaria ngirimiti nĩ nyandĩkanĩre na kĩorĩa ena interest ciake na andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩ na interest koguo no gũtirĩ mũndũ wa gũthiĩ kũ negotiate mwathani arokĩgocwo atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mũico economically rĩ Ghana ĩhana atĩ tondũ hĩndĩ kwatuĩkaga kwĩna problem riu nyambe njuge ta mũndũ ũkoretwo akĩrĩ kũrĩa DSTV kũndũ ithuĩ tũkĩendagia na product itwĩkĩragwo nĩ premium na igoro surprisingly ithuĩ na nĩguo ngũkoretwo ndakwĩra Jeff Kenya nĩkuo tũra struggle na bũrũri ũngĩ wa Nigeria in the whole of Africa na mũngĩkĩrora magathĩti-inĩ rĩ mabũrũri macio merĩ mena similar issues cia corruption na maũndũ ta macio political instability maũndũ macio mothe meho no nĩ ona tũkiugaga bũrũri wa Ghana ũrĩa ũrathiĩ rĩ economically they are a powerhouse nĩ mokĩrĩte gũtũkĩra ithuĩ nĩ tũrendia mũno makĩria Ghana gũkĩra ũrĩa tũrendia Kenya na angĩkorwo DSTV nĩ luxury product na andũ a Ghana nĩ marama afford rĩ andũ acio purchasing power yao ĩhana atĩa igũrũ mũno bas ketukinyie ndeto icio hau muthikiriria tumana wini wa Kimotho na Njoroge akoragwo ari mutaramu wa gutara andu maundu megie magoti